Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria na thengiũ nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja wa bũrũri, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Apostle Alice Mumbi Mũrage, othe wĩ kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru, na tũrĩ na maũndũ maingĩ tũgũcira megiĩ bũrũri ũyũ, na no nyende ũtege gũtũ nĩgetha ũtũthikĩrĩrie. Ĩndĩ mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, icio nĩo sponsors aitũ arĩa maratigĩrĩra we wĩna mwako wothe wa bungalow, apartment, hostel, bengi, we ũraka thibitarĩ, we ũraka mũkawa, we ũraka godown, we ũraka cukuru, petrol station, apartment cia gũkomborithia na flat ciothe, atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu watua gwĩkĩra floor yaku ya terrazzo, ũrathiĩ kũrĩa kwa Express Terrazzo Center ũkamera nĩ ũrenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo, kana ũkamahũrĩra thimũ magatũma mabundi, na oho magatigĩrĩra atĩ nĩ moka site yaku makoya ithimi na magatigĩrĩra atĩ rĩu we no wahota gwĩkĩrĩrwo terrazzo. Kũngĩkorwo wĩna mwako wothe hihi nĩ kwambĩrĩria ũrambĩrĩria, kana wĩ gĩtagatĩ-inĩ, kana nĩ hĩndĩ ũrorete gwĩkĩra kana gwĩka finishing, ona kana nĩ hĩndĩ ũrorete gwĩkĩra terrazzo, ngwĩciria kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaria na andũ aya megwĩtwo Express Terrazzo Center, mekĩraga na ũbacĩrĩri mũnene na nĩ andũ mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa wĩkĩri wa terrazzo, na toro ũguo tu maramba gũkwenderia material tondũ marĩ na nduka nene mũno mũno makĩria harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hetagwo Karuguru. Ũngĩthiĩ hau nduka-inĩ yao nĩ ũkũmakora. Ningĩ no ũmahũrĩre na namba ĩno ya 0798 333 000, 0798 333 000, me hau Karuguru na nduka yao nene mũno ya kwendia material icio icio cia terrazzo. Wona marĩkia gũkwenderia material magakũrecommendera mabundi marĩa ũngĩhũthĩra nĩgetha wĩkĩrwo installation countrywide, county ciothe 47 marĩ na rori ya gũkũrehera material icio. Na koguo ĩkorwo nĩ ũrabanga gwĩkĩra terrazzo, ndũkae kũgiĩka, ndũkae gwĩciria kũhe mũndũ ũngĩ wĩra ũcio, ndikwenda ũrutĩrwo wĩra mũru ũkerira. Na Express Terrazzo Center nĩ tũpatinĩte na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa site yaku, whether wĩ Kenya kana wĩ diaspora. Ũrabatara kũmarĩha kũhĩtũkĩra 0798 333 000. No wega ningĩ ngũririkanie atĩ kũrĩa mwena wa Konza twĩna Nakala Gardens courtesy of Hekalu Company Limited, na no wega ngũririkanie atĩ kambuni ĩno ya Hekalu Company Limited courtesy of mũndũ gwĩtwo Alfred, ĩno nĩ project ya mũgwanja tũrakwenderia kũrĩa mwena wa Konza. Ĩno nĩ project ya gũgũcokeria ngatho, ona no kĩo ũraigua ndĩ na goro, tondũ tũrendia 495,000 kũrĩ mũndũ wa cash ũrĩhe na mĩeri 2, na mũndũ wa installment ũrĩhe na mĩeri 5, 595 with a deposit of 100,000. No nĩ wega ngũririkanie atĩ Nakala Gardens Konza title ciothe individual plots Kana broti icio ciothe irĩ kũu mwena wa Nakala Gardens ciĩna title deeds, na title icio ciothe ciĩ wabici. Koguo ta rĩu nĩ tũraheanire title, by the way, kũrĩ andũ marĩhĩte cash gũkũ Nakala Gardens, na nĩnjũĩ nĩ makinyĩrwo nĩ title ciao. Na njokie ngatho mũno he my friend ũramũkĩria title ciake mũthenya wa ira, na nĩ mũndũ mũkenu mũno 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 makĩria harĩa arĩ, na tondũ nĩnjũĩ nĩ arĩmenya, ngatho nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa UK. Ndĩraririkana rĩtwa rĩake kũringana na ngorwo ndĩmũcĩvĩte, but anyway, thank you so much, my sister. Nĩnjũĩ ndoiga ũguo nĩ wamenya, ngo ngũcĩvĩte, ngũririkana rĩtwa. Haya, sawa, good. No nĩranjĩrire nĩ wamũkĩrĩte title ciaku, so God ndonire message, I got the titles, thank you so much, be blessed. So thank you. Koguo arĩa marĩhĩte cash, na towe wiki, mũndũ wothe ũrĩhĩte cash nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra title deed yake. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ. Rĩu rĩ, project ĩyo niĩ ngwenda wĩke wega tondũ ndĩrĩ haraihu na kũrĩkĩrĩra, ndĩtigarĩte broti nyingĩ. Niĩ nĩngwenda waranĩrie na niĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere na kũrĩa Konza, na tondũ ndingĩenda gũtuĩke atĩ barũthi akendia Konza kũime mweke wa kũigithia thĩinĩ wa broti ici itarĩ na goro irĩ hakuhĩ na Konza. Tũtũraria ũhoro about 4 kilometers kuma gate-inĩ ya Konza City, na hau noho Mombasa Road ĩrĩ. Ndĩrenda woe namba ya thimũ 0798 008 008, 0798 008 008. Ũngĩoya namba ĩyo twaranĩrie, ngũgũikĩria mabu, njoke ngũhe karũgano kanini kana ngũtarĩrie tũũndũ tũingĩ twĩgemaine na Konza City wona wahũrĩra. Rĩu koguo no woe namba ya 0798 008 008 nĩgetha wahũrĩra rĩu ngũtarĩrie kahora. No Nakala Gardens ndũkae kũreke ĩthire ũtoete broti, na ĩkorwo wanaigithia na ithuĩ harĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkũhe backup nene mũno mũno makĩria. Gũgĩkorwo wanakorwo wĩ customer witũ, aranĩria nani, hena kaũndũ ngũkwĩra gegũtũma wende kũgũra, na nĩ ngũkũhe nginya ngũkũhe deal njega mũno ũtangĩtigithia, tondũ nĩnjũĩ nĩ wendaga kũingĩra Konza, maybe nĩ time kana mĩeke kana hihi gũkorwo ũtebangĩte wega, nĩ ngũgũbanga. Sawa, mahinda mega. Karibishe Apostle Alice Mumbi kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru, karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ni ndakena nĩ gũkuona. Ngeithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na kamera ĩno. Okay, ndakũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩroreri wa Barũthi TV, wa mwĩroreri wa Barũthi TV. Barũthi wa Thayũ TV. Barũthi wa Thayũ TV. Yes. I hope uko sawa, na shukuru Mungu ya kwamba muthenya wa ũmũthĩ ndahota gwĩkinyia gũkũ. Nĩguo. Ndĩmuonagĩra o mĩtambo-inĩ. Mũthĩ ndahota kũmuona live. We wĩ haha gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mũthaka na mũrathime nĩ Ngai. Na we ũratũthikĩrĩria wĩ nja ya bũrũri, nĩ tũracokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩtũmire Ngai andehe gũkũ nĩ gũkĩigua. Na ndĩretĩkia ithuothe nĩ tũkũrathimwo. So nĩ ndakena mũno barũthi nĩwe nginya nĩ tondũ wa kũhe nafasi ĩno. All right. Yeah. Rĩu nani ngũgwĩtĩkĩria ingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha ũtũhe ũhoro, nĩ ũndũ wa mahinda. Okay, harĩ rĩtwa njĩtagwo oro ũguo wagweta, njĩtagwo Apostle Alice Mumbi Mũrage. Njikaraga Naikuru, no gwitũ nĩ Nyĩrĩ County. Na hunjagia na kanitha wĩtagwo The Vessels of Mercy Church and Ministry. And I thank God today. Na ndĩracokia ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ngoretwo ngĩeterera na ngoro yakwa yothe. Nĩ tondũ rĩrĩ ihinda ti ihinda rĩnini kũrĩoya kana kuona nafasi ĩno nĩ mwathani gũtũma yonekane. Na ũndũ wa mbere kĩrĩa gĩatũma njokie ngatho nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha bũrũri ũyũ wa Kenya. Tondũ nĩ bũrũri mwende nĩ Ngai. Na nĩ bũrũri Ngai akoretwo atwaranĩte na ithuĩ, na harĩa hothe mũkenya arĩ akĩigua ngiuga atĩ nĩ bũrũri mwende nĩ Ngai, nĩ kuga atĩ nĩ bũrũri mwende nĩ mwathani. Tondũ kũrĩ mabũrũri mateciragia ũhoro wa kũhoya Ngai kana kũria Ngai arenda atĩa. But this is a, ũyũ nĩ bũrũri wĩ wa mwanya ta ũrĩa Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ, tũkahoya hĩndĩ ciothe cia ithurano, tũkoria Ngai ũrĩa arenda, tũgacema. Rĩu gũtirĩ mũkenya handũ hothe arĩ na nja ya yothe ya Kenya atoĩ atĩ Ngai nĩ ekĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na rĩu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, Ngai aranjarĩria igũrũ rĩgiĩ ithuĩ especially Agĩkũyũ. Na arahe ndũmĩrĩri ya mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, tondũ Ngai nĩ anjarĩirie na mũgambo. Akĩnjĩra atĩ Ũrĩa andũ mangĩona na ndĩraigua ũguo confidently before God without any fear. Konarĩ contradiction. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ oguo augaga na ngoro yake, it's a truthful man. Nĩ mũndũ ũhotete gũkorwo atĩ nĩ arahota kũrũgamĩrĩra kĩhoto gĩake atarĩ na ubinafsi. Ya atarĩ na ubinafsi. Na ũngĩona hĩndĩ ciothe Ngai angĩgacagũra mũndũ nĩ maũndũ maingĩ mũno aroraga. Nĩguo. Maandĩko makauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩithi thĩinĩ wa Ezekiel 26 hau nĩ ũkuona 23 26 nĩ ĩraria ũhoro wa arĩithi a ng'ondu. Na ĩgatarĩria wega ĩkauga atĩ ũrĩa arĩithi a ng'ondu maheo ng'ondu ũrĩa marĩaga na magaciuna, matiendaga kũmenya kĩrĩa marĩaga, matiendaga kũmenya arĩa aunĩku magũrũ, matiendaga kũhonia tũrĩa tũrwaru, o nĩ kũrĩa marĩaga guoya ng'ondu na makehumba guoya waguo. No rĩu ũrona Daudi mwathani akĩmũrutĩra wĩra akauga atĩ nĩ ngwamũra ndungata yakwa ĩna ngoro ta yakwa, tondũ kĩrĩa Ngai ararora na hĩndĩ ciothe Ngai anehokera athamaki na hĩndĩ ciothe Ngai anehokera nginya atungatĩri, Ngai kĩrĩa akoragwo akĩrora thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ ũcio nĩ kana nĩ akũhota gwĩka wendi wa Ngai. Kĩrĩa Ngai arenda rĩ, nĩ akũhota gũtekereza kana nĩ akũhota kũiga tamaa ciake kando ahote gwĩka kĩrĩa Ngai arenda. Tũrĩ hamwe barothi. Yes. So ũndũ ũcio nĩguo Ngai aroraga hĩndĩ ciothe anathura mũtongoria, kĩu nĩkĩo Ngai aroraga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Tondũ nĩkĩo waiguire Jesũ mwenyewe akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndinoka gwĩka wendi wakwa, no ndoka gwĩka wendi wa baba witũ. Yes. So Ngai agĩgũthura harĩa arĩ nĩ aramenya maũndũ marĩa we personally wĩnamo, but at the end of the day nĩ arenda ũthiĩ beyond nĩgetha ũhote commit the desire of the people. And that's why even in the Bible nĩkĩo wonaga Ngai akĩra Musa, nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa na ngona mathĩna marĩa, koguo ũthiĩ nĩ ũndũ wao. Koguo hĩndĩ ciothe Ngai aratũmana atũmanaga nĩ ũndũ wa andũ ake. Yes. That tells ya kwamba Kenya Ngai nĩ atwendete na njĩra nene. Nĩguo. Rĩu Ngai arandarĩria aranjĩra njĩre Rigathĩ wa Gachagua ũũ, kũrĩ maũndũ marĩa nĩgetha Ngai ahote gũkinyanĩria kĩrĩa Ngai arenda na bũrũri ũyũ wa Kenya, agĩthiĩ kũiga moko-inĩ make kũrĩ maũndũ marĩa no nginya mũmenyewe matuĩke ma gũtekerezwo. Yes. Tondũ one, hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Iburahĩmu, ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis yaume kwao, Iburahĩmu nĩ athĩkire. Nĩguo. Na athĩka rĩ, ndathĩkire oro ũguo ũguo blindly. Erirwo nĩ Ngai ume, akĩrwo instruction ya maũndũ marĩa gwĩka. Ume bũrũri, ume kwĩ baba wanyu, andũ anyu, nyũmba yanyu, na bũrũri wanyu, ũthiĩ kũrĩa niĩ mwenyewe Ngai ngakuonia. Na agĩathĩka. Na nĩ ũndũ wa gwathĩka Ngai akĩmũtua mũndũ mũthingu. So in the process athiĩ kũrĩa athire bũrũri wa Kanani rĩ, Ngai aikara mũno nĩ oririe Ngai kĩũria, ngamenya na kĩ maũndũ marĩa mothe wanjĩra nĩ maũndũ mama. Ngai agĩkĩmwĩra ake kĩgongona, magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo ngirimiti, nĩgetha agĩe na assurance, tondũ Ngai witũ rĩ, ndiũĩ nguga atĩa na Gĩkũyũ, ti mũndũ wa ti intimidative kana ndarazimishaga mũndũ. Na nĩ mũndũ ũcio ũkũheaga o ta ũrĩa Isaiah yugaga thĩinĩ wa Isaiah 1:18, ũkai tũcire. Koguo Ngai nĩ arakũhe opportunity wĩ ta mũndũ ya kwaria ngoro yaku na meciria maku, tondũ Ngai ndarenda gũkũlazimisha. So Ibrahimu akĩũria Ngai, nĩwe wanjĩra ngũmenya nakĩ ndeto icio wanjĩra nĩ ngaheo mwana, ĩ tondũ kĩeha kĩa Ibrahimu kĩarĩ kũgĩa mwana ũrĩa ũkamũgaya. Akĩmũria ngamenya nakĩ, agĩkĩrwo akĩheo extraction, agĩkĩrwo thiĩ ũrehe heiva, ng'ombe ya mũtumia, ng'ombe ya njaũ, akĩrwo indo iria ciothe, magĩkĩra ngirimiti na Ngai. Na maandĩko makauga nake Ngai akĩmũhe kĩndũ gĩtagwo oath kana muma. Ni kumaanisha maandĩko maugaga thĩinĩ wa Hibirania atĩrĩrĩ, andũ mehĩtaga na mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩao Nĩgetha meherie nganja ya ũndũ ũrĩkũ? Yeherio nganja ya ũndũ ũcio. Na makandĩko makauga atĩ tondũ gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ mũnene gũkĩra Ngai rĩ, Ngai ehĩtire na rĩtwa rĩake. Rĩrĩa anengerire Ibrahimu akĩĩhĩta, of which the Bible says that in those two things, covenant na oath, it's very hard for God to lie. Tondũ nĩkĩo etagwo the God of covenant or the covenant keeping God. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. So na nĩkĩo wonaga Ngai aheire nĩgetha ũndũ ũcio wakinyanĩra kwĩkĩra thinga wako kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩru kwĩkĩra thinga atĩ ũndũ ũyũ nama kũna no ũgakinyanĩra. Yes. Na kĩrĩa gĩatũmire amekĩrĩre ũguo rĩ, nĩgetha atuĩke Ngai wake, nĩgetha atuĩke Ngai wa Ibrahimu, atĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩothe Ibrahimu akwĩgwatĩra kũndũ kũu rĩ, it is on a condition. Na akĩmwĩra ũngĩkanjathĩkĩra, ciana ciaku ingĩkanjathĩkĩra, igai rĩrĩ nĩ rĩaku na rĩa ciana ciaku. Na akĩra Ibrahimu, na hĩndĩ ya Musa ũgĩthiĩ ũgĩikũrũka nĩ ũkuona atĩ mangĩkauma thĩinĩ wa Deuteronomy 28 nĩ yugĩte, tondũ covenant ĩyo ĩheanĩtwo on a condition. Sure. Mũngĩkauma mwage kũnjathĩkĩra, maya nĩmo makamũbuata. Na mũngĩkanjathĩkĩra na mũnjiguĩte nda Ngai wanyu, ũũ nĩguo ngũmwĩkĩra. Na Musa akĩmera mũngĩgathĩkĩra condition ici cia Ngai rĩ, mabũrũri marĩa mangĩ mamũrora rĩ, marĩonaga mũrĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũnene. Tondũ the instruction of God or the counsel of God is our wisdom. Sure. Rĩu tũthiĩ ũhoro wa bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ bũrũri ũkoretwo kũrĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai na kũrĩ na andũ arĩa marĩ na ũhoro wa mĩhianano. Ngwĩciria nĩ wonete nginya hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa William Ruto aingĩraga nĩ etire atungatĩri mathiĩ kũrĩa State House. Na marathiĩ nĩgetha mamomore kĩgongona kĩa Freemason. Na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũnene barũthi wa thayũ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ kũmomora nĩ kĩrerwo nĩ gĩkũmomorwo kĩgongona kĩa Freemason, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ weyũria atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩaumire kũ? Kĩgongona gĩkĩ rĩ nũ wagĩkĩrire? Ĩ tondũ kũrĩ kũrĩa kĩaumire, gĩtiokire oro ũguo from atĩ kana magĩkora kĩrĩ hau gĩkere. Kũrĩ arĩa ma initiated, tondũ an altar is initiated. Na ĩkĩ-initiatwo rĩ, nĩ ĩkoragwo na process ya kũ-initiate. Koguo there are those people who initiated, and na kuna there is also as God gave the key, Ngai akĩheana condition ya kĩgongona kĩa Ibrahimu rĩ, nĩ aheanire condition. Nĩtiguo? Yes. Nake gĩkĩ gĩgĩũka gĩgĩkĩrwo rĩ, gĩtiaheanirwo without condition. Na tũkĩaria ũhoro wa Freemason tũtiraria ũhoro wa ũhoi wa Ngai. Tũraria ũhoro wa ũhoi wa ngoma. Ta rĩu tũiguaga history-inĩ Uhuru nani Kenyatta, our first president was the first president. No wathiĩ history-inĩ nĩ ũndũ wandĩkĩtwo nginya gũkũ nginya the history of Kenya, nĩ ũgũkora atĩ Kenyatta tiwe warĩ first president wa Kenya. Sure. He was Queen Elizabeth. Ndiũĩ kana nĩ ũguo barũthi wa thayũ? Ndiũĩ kana nĩ ũguo? Okorwo nĩ wathire thukuru. Ndiũĩ kana nĩ wathire Nĩ njũĩ thukuru. ũhoro wa Queen Elizabeth mũno. Nĩũĩ, eh. Mbere ya Kenyatta okĩte. Eh. Nĩgetha tũkĩheo wĩyathi. That is very true. Na nĩũĩ nĩa matũcolonizire? Mũthũngũ. Mũthũngũ ũrĩkũ? Ũyũ wa Ngeretha. Who are they? Queen Elizabeth no. Nĩ Mũngeretha. Exactly, that is what I'm trying to bring across. Rĩu andũ acio rĩ, ũngĩrora wega, a queen can never be a queen without a kingdom. Yes. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa president, that is another thing. Sure. But when we talk about the queen, we are talking about the kingdom. Yes. Na haha tũracoka tũkaria ũhoro wa Ngengi, Muigai wa Ngengi wa Kenyatta. Atarĩ president first, arĩ prime minister, Queen Elizabeth a queen of a certain kingdom when this our Kenyatta here being the prime minister. Koguo niwe wambire gukorwo, niwe wambire gukorwo a president as a queen, a queen Akĩiga kĩgongona kĩu kĩa Freemasonry, and then there is this even in history whereby we read that Kenyatta made treaty with colonial men. Sure. Did you learn that in school? Nĩ waririkana tukiigua? Na gũtirĩ mũndũ ũramenya treaty ici ciathondekirwo na family ya Kenyatta rĩ na colonial people rĩ, it was all about what? Nĩgetha Kenyatta atuĩke nĩ akũnengerwo ũtongoria rĩ, what was the agreement in between there? Icio nĩcio ciũria ndĩrenda twĩke atĩa? Twĩyũrie. Icio nĩcio ciũria iria ndĩrenda twĩyũrie. Tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa ithuĩ twĩ ta Kenyans, somehow we always become arrogant all, tũka assume maũndũ. Tugacoka tukeyũragia kwa nini hii taifa yetu bũrũri ũyũ witũ ũraruta thĩna kũ. No kũrĩ maciũria tũbataire gũkorwo tũgĩikara tũtegwĩtigĩra mũndũ ũrĩkũ kana mũndũ ũrĩkũ, tondũ barothi wa thayũ bũrũri ũyũ nĩ witũ. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ atĩ tũngiuma gũkũ tũthiĩ kwa Museveni kana tũthiĩ kwa gũkũ Tanzania. Ũyũ nĩguo bũrũri witũ. Sure. Na ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa itũ tũhetwo nĩ Ngai, na ithuothe tũhetwo ithuothe tũiganĩre bũrũri ũyũ na tũikare bũrũri ũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũrehire bũrũri ũyũ rĩ, o mũndũ nĩ arĩ na igai rĩake. Sure. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũbataire gũkorwo agĩikara bũrũri ũyũ ta fugitive. I don't know what is the right word to use on that one. Kana eta refugee. Tũbataire gũkorwo ithuothe nĩ tũraruta wĩra. Wĩra ũcio tondũ a Kenyans they are very hard working. Nĩ marona maciaro, nĩ marona umithio. Mũtũrĩre ũrĩa tũraikara ti wa kũhinyanĩrĩrio ta ũrĩa we wĩ mũira tũraikara mũtũrĩre ũcio. Sure. Andũ no kĩrĩro nĩguo marutire wĩra tondũ Kenyans are very hard working. But rĩu warora andũ arĩa the beneficiary ya maciaro marĩa marathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ a Kenyans rĩ, ũkona wĩra ũcio it is with the individual. Koguo no nginya twĩyũrie hard questions, tondũ kũrĩ arĩa the beneficiary. And you know the Bible says that you shall be, na ũnjohere ndarĩ ndatukania na gĩthũngũ, you shall eat the fruit of your labor, kana you shall be the beneficiary, first beneficiary. Bũrũri ũyũ witũ rĩ, tondũ rĩu tũrĩ kũrĩ handũ tũrathiĩ, tondũ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩma rĩ, kahũa nĩ ithuĩ tũrarĩma rĩ, macani nĩ ithuĩ tũrarĩma rĩ, waru nĩ ithuĩ tũrarĩma rĩ, biacara iria nene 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 nĩ ũĩ nĩ cia Gĩkũyũ bũrũri ũyũ rĩ, maumithio macio manene rĩ, macoka macokaga magathiĩ nakũ? Faida ĩyo nene ĩrĩa tũbataire gũkorwo ithuĩ wenyewe tũkĩenjoy rĩ, faida ĩyo yumaga kũ? No ũgathiĩ deep, rĩu nĩho ndĩrenda twĩkore hau, tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩetĩkanĩirio, tondũ hĩndĩ ciothe andũ maretĩkanĩria rĩ, nĩ gũkoragwo either the covenant, the Bible says that it is between two people. Either ya ũrata, Sure. either ya kĩhiko, or either ya biashara, kana in between the monarchy and the subject. Ndiũka nĩ wanyita hau wega. Na nĩkĩo tũthiaga kũ-inaugurate a president, nĩgetha twĩke atĩa? Tũ consent atĩ nĩ twetĩkĩra kũna atĩ nĩwe ũrĩkaga atĩa? Ũrĩtwathaga. Ũrĩtwathaga. Koguo nĩ twatuĩka subject ciake already. Nĩ yanyu ithuĩ muma, nĩ twekĩra ũira atĩ nĩ twetĩkĩra nĩwe ũrĩkaga atĩa? Ũrĩtwathaga. Rĩu nayo consent ĩno ya Kenyatta rĩ, na family ĩno ya Queen Elizabeth rĩ, mumo ũrĩa marĩire rĩ, ũcio nĩguo ndĩrenda rĩu tũrore nĩgetha tũke rĩu hau ha Gachagua, na kĩrĩa kĩbataire gũkorwo gĩgĩkwo, nĩgetha rĩu tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka, nĩgetha rĩu kĩgongona gĩkĩ rĩ tũmenye kĩna hathara ĩrĩkũ, na nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩngĩ tũngĩiga o ta ũrĩa mwathani aranjĩrire, nĩgetha kĩgongona kĩrĩa tũkũiga rĩ tũmenye tũrakĩiga on which ground. Tondũ ũngĩathanĩra mũciĩ wene, no nginya wathane gwaku, na gwaku nĩ kũrĩa wĩna authority, na ũngĩaga authority gwaku nyũmba, we ndũrĩ mũthuri. Koguo nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Ezekieli 17. Ezekiel 17. Ĩĩ, Ezekieli 17. Endo tũthome na Gĩkũyũ. Tũthiĩ hau ĩmwe nginya mweri wa 24 nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Ezekiel 17. Kwambĩrĩria 1 nginya 24. That is Ezekiel 17, verse 1 to 24. O rĩngĩ Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, arĩria andũ a Isiraeli na ngerekano, uuge Mwathani Ngai ekuuga ũũ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na rwĩgĩ rũmwe rũnene mũno rwarĩ na mathagu manene na njoya nene na thaka mũno cia marangi mwanya mwanya. Rwĩgĩ rũu nĩ rwathire irĩma-inĩ cia Lebanoni na rũgĩtua gathuna ka mũtarakwa. Rũgĩcoka rũkĩoya gathuna kau ka mũcacana, rũgĩgatwara bũrũri wa ahũri biacara. Rũgĩkaiga o kũu itũũra-inĩ rĩa ahũri biacara acio. Rũgĩcoka rũkĩoya mbegũ ĩmwe ya bũrũri wanyu, rũkĩhanda mũgũnda-inĩ mũnoru mũno, gũkuhĩ na maaĩ maingĩ. Rũkĩmĩhanda o ta mũtĩ ũrĩa ũkũraga ũtambĩte kũu hũgũrũrũ-inĩ cia maaĩ. Nayo mbegũ ĩyo ĩkĩmera na ĩgĩtuĩka mũthabibũ ũtarĩ wa kũraiha na igũrũ. Ũkĩhamba na ũkĩroria honge ciaguo na kũrĩ rwĩgĩ rũu. Nayo mĩri yaguo ĩgĩthiĩ na thĩ. Ũgĩtuĩka mũthabibũ. Ũkĩgĩa na honge na mathangũ marũrũ. Kana maruru. Maruru. Ningĩ nĩ kwarĩ na rwĩgĩ rũngĩ rũnene rwarĩ na mathagu manene na njoya nyingĩ. Na rĩrĩ, mũthabibũ ũcio ũkĩhũgũra mĩri yaguo na kũrĩ rwĩgĩ rũu rũngĩ na ũkĩgĩa na honge ũgĩciroria na kũrĩ ruo, atĩ nĩguo rũũheaga maaĩ. Na menya atĩ wahandĩtwo mũgũnda-inĩ mũnoru gũkuhĩ na maaĩ maingĩ, nĩguo ũrute honge na ũciare matunda o na ũtuĩke mũthabibũ wa bata. Nĩ ũndũ ũcio niĩ Mwathani Ngai ngũkĩũria ũũ, mũthabibũ ũcio rĩ, nĩ ũgakĩrekwo ũthereme? Githĩ rwĩgĩ rwa mbere ti kũũmunya rũkaũmunya na mĩri, rũhurunje matunda maguo, rũtemenge honge ciaguo na rũcitige ciũme? Nĩguo nĩguo. Atĩrĩrĩ, kũũkũra na mĩri gũtikabatara hinya mũingĩ ona kana andũ aingĩ. Aca. Nĩ wahandirwo ti itherũ, no rĩrĩ, nĩ ũgatũũra na ũthereme. Rĩrĩa rũhuho rwa kuma mwena wa irathĩro rũkaũhuruta rĩ, githĩ ti kũũma ũkooma o biũ? Ũkooma ũrĩ o hau ũhandĩtwo. Nĩguo. Ningĩ Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta ũrĩa nyũmba ĩyo nemi kana toria toria nyũmba ĩyo nemi atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ maũndũ maya marenda kuga atĩa? Ũcoke ũmeere atĩ mũthamaki wa Babilonia nĩ okire Jerusalemu, na akĩnyita mũthamaki na atongoria akuo, akĩmatwara gwake Babilonia. Nĩ oire ũmwe wa andũ a nyũmba ya mũthamaki, agĩthondeka kĩrĩkanĩro nake na akĩmwĩhĩtithia nĩgetha atuĩke mwathĩki kũrĩ we. Nĩguo. Atahire atongoria nĩgetha bũrũri ũcio ũhorere na wage kwambũrũrũka, na ningĩ nĩgetha ũtũũrie kĩrĩko gĩa gwathĩka. No rĩrĩ, mũthamaki ũcio wa Juda mwerũ nĩ ambũrũrũkire, agĩtũma na Misiri nĩgetha ateithĩrĩrio na mbarathi na thigari nyingĩ. Mũthamaki ũcio wekire ũguo rĩ, nĩ ekũhootana hihi? No eke ũguo na ahonoke? No athũkie kĩrĩko na arekererio? Nĩ Mwathani Ngai o niĩ ndũraga muoyo nguga agakuĩra o kũu Babilonia kwa ũcio wamũtuĩte mũthamaki, tondũ nĩ arangĩrĩirie mwĩhĩtwa wake na agathũkia kĩrĩko kĩrĩa athondekete nake. Amen. Atĩrĩrĩ, mũthamaki wa Misiri ona angĩgoka na thigari nyingĩ, ndakahota kana ndakahota kũmũteithia kũrũa mbaara hĩndĩ ĩrĩa Babilonia magaka ihumbu cia tĩri na menje mĩtaro nĩguo mahote kũũraga andũ aingĩ. Nĩguo nĩguo. Yes. Tondũ nĩ wakinyia mũico. Ũnjĩtie nginyie cigana? 24. 24, sorry. Haya, thiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, okay. Nĩ arangĩrĩirie mwĩhĩtwa wake na agathũkia kĩrĩko kĩrĩa marĩkanĩire. Nĩ ekire maũndũ macio mothe, rĩu ndekũhonoka. Nĩguo. Niĩ Mwathani Ngai o niĩ ndũraga muoyo nguga ũũ, ngamũherithia niĩ, sorry, ngamũherithia nĩ ũndũ wa gũthũkia kĩrĩko kĩrĩa ehĩtĩte na rĩtwa rĩakwa atĩ nĩ akarũmia. Nĩguo. Ngamwambĩra mũtego na nĩ akanyitwo, njoke ndĩmũtware Babilonia. Kũu nĩkuo ngamũherithĩria Nĩguo. nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ mwĩhokeku harĩ niĩ. Thigari ciake cia ita iria njorua ikoragĩrwo mbaara-inĩ, na iria igatigara ihurunjwo mĩena yothe. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Ningĩ Mwathani Ngai ekuga atĩrĩrĩ, nĩ ngoya gathuna ka mũcaca na ka mũthia wa mũtarakwa ndĩkahande kĩrĩma-inĩ, ndĩkahande kĩrĩma-inĩ kĩa Isiraeli kĩrĩa kĩraihu na igũrũ gũkĩra iria ingĩ, nako gakũre karute honge na gaciare gatuĩke mũtarakwa mũnene. Nĩguo. Nyoni cia mĩthemba yothe igokaga igokaga ho ikegitia honge-inĩ ciaguo. Nĩguo. Mĩtĩ yothe ya bũrũri nĩ ĩkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani, na atĩ nĩ ndũmaga mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu ĩkuhĩhe, na ngatũma ĩrĩa mĩkuhĩ ĩraihe na igũrũ. Nĩ ndũmaga ĩrĩa mĩruru ĩhũrũrũke, nayo ĩrĩa mĩhũrũrũku ĩrure. Amen. Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo, Amen. na nĩ ngũhingia ũguo ndoiga atĩ nĩ ngeka. Amen. Amen. Na kiugo gĩothe hĩndĩ ciothe Ngai anakĩaria, kiugo kĩu nĩ kĩa ma. Yes. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai hĩndĩ areana kiugo kana wĩũ kana wĩũ. Na nĩkĩo gĩakinyĩra handũ hĩndĩ ĩrĩa Nebukadineza we mwenyewe akire Babironi. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya kĩroko akĩroka harĩa o ũrĩa mũndũ arotaga kuo, arokaga guota riũa. Akiuga ĩno nĩyo Babironi ĩrĩa njakĩte niĩ ndĩ ta Nebukadineza, na hinya wakwa nĩ tondũ wa ũthamaki wakwa na riri wakwa niĩ mwenyewe. Maandĩko makauga hĩndĩ ĩyo nĩrĩo onire kĩroto kĩrĩa kĩa mũtĩ kĩrĩa kĩaheagwo Danieli, aheirwo Danieli agĩthiĩ gũtaũra, na agĩtuo nyamũ mĩaka 7. Yes. Akiuma hau agĩcoka thĩinĩ wake nĩ arĩ na ũira atĩ ũthamaki, the kingdom of men, kana ũthamaki wa andũ belongs to God. Sure. Na aheanaga kũrĩ mũndũ ũrĩa we mwenyewe eka atĩa? Enda. Koguo rĩu haha tũroka rĩu nĩgetha tũrehe mũthikĩrĩria in the context ya kĩrĩa ndĩrenda kũ bring across. Sure. Ndĩmwĩra rĩrĩ, ũyũ nĩ mũthamaki wa Juda, watuĩtwo mũthamaki nĩ Ngai, wathurĩtwo nĩ Ngai na agaitĩrĩrio maguta. No mũthamaki ũyũ ona ahetwo ũthamaki ũcio rĩ, akĩona ũthamaki ũcio ahetwo ti mũiganu. Sure. Akĩambĩrĩria kũhoya mĩhianano, tondũ hau maandĩko maratwĩra atĩa? Atĩ nĩ kĩrĩko kĩa Ngai abunjire na akĩnyarara muma wa Ngai, tondũ hena covenant na there is an oath. Yes. Do you know the difference? There is a covenant and there is an oath. Mwĩhĩtwa na Kĩrĩkanĩro na mwĩhĩtwa. kĩrĩkanĩro. Yeah. Kĩrĩkanĩro Na mwĩhĩtwa. na mwĩhĩtwa. Sure. Koguo hau no nginya mwambe mwĩke kĩrĩkanĩro, mũgĩe karĩko na Ngai, acoke kũgĩe na mwĩhĩtwa. True. Na nĩkĩo ũrona haha hĩndĩ ĩrĩa wabunja kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, nĩ kugaga nginya you have despised, kana nĩ ũnyararĩte nginya mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtire. Sure. Nĩ tũraerewana? Rĩu rĩ, makĩambĩrĩria kũhoya mĩhianano, na nĩ mahetwo instruction nĩ Ngai. Bũrũri ũcio ndĩramũtwara rĩ, andũ arĩa marĩ kũu ũguo rĩ, nĩ andũ mahoyaga mĩhianano. Na mũtikana make any treaty, never be for their good or make any league. Tondũ rĩrĩa mũka make covenant now, nĩ makamũhenereria kũhoya ngai ciao. Ona nginya ciana cianyu mũtikananeana ikahike. Ikahike ona airĩtu ao mũtikanamoe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũkamoya nĩ mũkahoithio ngai ng'eni na nĩ mũkabunja mwĩhĩtwa wakwa naniĩ, na ngai icio ciao cigakorwo cirĩ mĩtego harĩ inyuĩ, mwage kũhoya niĩ ndĩ ta Ngai wanyu. Na ũririkane haha Ibrahimu kũheo ũrigithathi ũyũ kana ũgai ũyũ ahetwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Koguo ndaheirwo nĩ ithe mũmũciari Tera. Thĩinĩ wa Ibrahimu ndetagwo Tera. Maandĩko marauga aumire bũrũri wao, agĩtiga andũ ao, agĩtiga nyũmba ya baba wao, agĩtiga nginya igai rĩrĩa ũmũthĩ ũyũ andũ mararũĩrĩra, marahũrana nĩ ũndũ wa magai ma mĩciĩ. Maandĩko makauga agĩtiga agĩthiĩ bũrũri ũrĩa atoĩ, ũrĩa etĩkĩtie mũico kabitha nĩ agatuĩka mũgai we. No igua agĩthiĩ bũrũri ũrĩa atoĩ, no nĩ etĩkĩtie mũico kabitha nĩ agatuĩka mũgai. Na gũkũ arathiĩ kũgaya nĩ kũndũ kwĩna andũ. Nĩ ta umĩte gũkũ ũgathiĩ Sudan. Atĩ Ngai akwĩra atĩ Sudan nĩ kuo gwaku. Sometimes it doesn't make sense. No nĩ tondũ nĩ etĩkirie Ngai, agĩthiĩ kũrĩa, agĩikara, agĩtunywo nginya mũtumia, nĩ rũgano rũu rwake. Agĩtunywo nginya mũtumia, mũico kabitha maandĩko marauga atĩ nĩ akĩgwatĩire nĩ tondũ wa gwĩtĩkia na rũkĩheo njiarwa ciake. Koguo kũheo kũrĩa gwake rĩ, aheo ona ground ya ũngai. Tondũ kũndũ kũrĩa mathiĩ rĩ, merirwo meherie igongona cia andũ arĩkũ na ngai icio, tondũ igongona icio nĩcio cikuĩte hinya wa andũ acio na marĩtwa mao na entitlement ya kũndũ kũrĩkũ. Tondũ kũndũ kũrĩa kĩrĩa gĩatũmaga methe ngai ingĩ rĩ, nĩgetha imahe tĩri. That is the real idea. Na nĩgetha makahotaga kwarĩria tĩri ũcio na kũinvoke ngoma ciao na kũruta magongona. Nĩkĩo wonaga Ngai akĩmera mũtigeke atĩa, mũtikaingĩre magongona-inĩ mao ciĩtagwo high places. Gũthiĩ kũruta ciana cianyu, tondũ that is how they survived. Tondũ ngai iria maoete rĩ, nĩ ciamaheaga condition atĩ nĩgetha tũmahe kĩmera, nĩcio ciĩtagwo the god of fertility. Ngai cia ũmaraya iria mathiaga kĩrĩa ciĩtagwo the shrine prostitutes, mathiaga kũruta magongona ma ũmaraya handũ harĩa, na ingĩ nĩ ciarĩ cia kũrĩa ciana, casting their children on fire. Koguo gũ sustain mĩgũnda ĩyo rĩ, yarĩ under cost, tondũ ti Ngai wamahete. Onokorwo no Ngai wamahete, matiahotire kũhoya Ngai ũrĩa wamaheire. Mahoire ngai iria mathire magĩkora kũu. Na nĩkĩo Ibrahim aheirwo commandment to command them never, mũtikanahoe ngai iria mũgakora kũndũ kũrĩkũ, na mwathiĩ kũrĩa mũrute magongona mao and even their name and their memory, nĩgetha mũhandĩre kĩgongona. Na ũngĩrora wega hĩndĩ ciothe Ibrahim athire Kanani, maandĩko maugaga nĩ aigaga magongona na ageta. Ibrahim established an altar and he called the name of eternal God. Tondũ nĩ arenda mũgũnda ũyũ ũkorwo wĩna agano na Ngai. Tĩri ũyũ tondũ ũrarĩ na agano na Ngai ingĩ, wĩkĩrwo agano ya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. So that is why God insistaga no nginya mũkorwo na kĩ, mũkorwo mwĩroyo kũrĩ covenant yake, mũtikanahoe nĩgetha igai rĩrĩa Ngai amũnengera ũguo rĩtikanagĩe na kĩndũ kana ũndũ gĩgũtũma yume moko-inĩ maku. Tondũ whatever you have, it is godly given. Na ĩna condition iria yaheanĩrwo. Mwathani arogocwo. Amen. So mũthamaki ũyũ wa Babylon, wa Juda kana wa Jerusalemu, makĩambĩrĩria kũhoya mĩhianano. Tondũ rĩrĩa Ngai a complain, githĩ tũtiethoma hau, Ngai nĩ a complain nĩ mekire atĩa? Nĩ mabunjire covenant yake na makĩnyarara muma wake. Hĩndĩ ĩyo merirwo nĩ Ngai, mũngĩkanjagarara kana mũnyarare, nĩ ngamũneana moko-inĩ ma thũ cianyu. Koguo makĩneanwo kũrĩ thũ ciao. Na maandĩko makauga atĩa, rũĩgĩ rũrũ rwa mbere rũgĩũka na rũgĩthiĩ bũrũri ũcio, rũkĩoya kamũtĩ o harĩa igũrũ, rũgĩtinia karũhonge na rũkĩrũhanda bũrũri wa biacara wa andũ acio ahũri a biacara. Na agĩcoka akĩoya mbegũ ya bũrũri ũcio akĩmĩhanda handũ harĩ hanoru, harĩ na maĩ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa, ũngĩrora ũhoro wa rwĩgĩ, Maandĩko maugaga ũhoro wa atĩ ũhoro wa rwĩgĩ rũrĩa rũhotaga gũcokanĩrĩria the care, rũhotaga gũcokanĩrĩria tũcui twaruo. Koguo in this element rĩ, Ngai nĩ aramonia the caregiving spirit of God, ũrĩa amoete akamaiga bũrũri ũyũ nĩgetha amatĩkagĩre care ta ciana ciake, nĩgetha maciare, nĩgetha mathereme. Na noguo rĩu ndĩracoka hau ngacokera ũhoro wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ na ngoma nĩ ũyũ ũguo, atĩ Agĩkũyũ ithuĩ tũrĩ andũ a biacara na ithuĩ tũrĩ arathimĩre moko nĩ Ngai, na ithuĩ nĩ ithuĩ Isiraeli ria bũrũri ũyũ. Ndiũĩ nĩ ũyũ barũthi wa thayũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ Isiraeli. Rĩu tiga na andũ arĩa angĩ, na ndirauga ũguo ngĩtigagĩra, tiga na andũ arĩa angĩ. O bũrũri o bũrũri nĩ ũrĩ andũ, mũndũ ũrĩa rũciaro rũrĩa Ngai akoragwo arathimĩte. Na ithuĩ twĩ ta Kikuyu, andũ a Gĩkũyũ, Ngai nĩ atũrathimĩire ũtongoria. Na nĩkĩo ũrona caitani arahũrana na ithuĩ right left. Ngoma akĩgeria kuona, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũrĩ kĩndũ gĩtangĩmũteithia. Atongorie mũndũ wothe ona arĩa manakorwo ho no Mũgĩkũyũ, biacara ĩ hau nĩ ya Mũgĩkũyũ. Tondũ kũrĩ kĩrĩa Ngai endaga na Mũgĩkũyũ, na ũtongoria wa bũrũri ũyũ ũkoragwo na Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo andũ arĩa moka rĩrĩa mokire mataimirio Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo ũrona hau harandĩkwo the seed of the land. We are talking about that seed of the land. Kamũtĩ kau gakĩoywo, kamũcacana gakĩoywo gakĩhandwo, gagĩtheremio. Na hii ndio sasa inakuaga na shida, tondũ rĩrĩa ithuĩ twaga gwĩtaũkwo, ĩ nũĩ barũthi wa thayũ, rĩrĩa waga gwĩtaũkwo kũrĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Na waga gwĩtaũkwo ũmenye kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, ũkũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, wona wathira rĩrĩa ũgateo. Noguo nĩguo ũkoretwo ũrĩ thĩna mũingĩ wa ithuĩ ta Agĩkũyũ. Rĩu rĩrĩa andũ arĩa mokire a Ingeretha aya rĩ, mathire o kwa mbarĩ ya Kenyatta. Arĩa arathimĩre ithuĩ tũrĩa maandĩko githĩ matiauga atĩa, magĩthiĩ makĩthondeka muma. Kwanza gĩthũngũ kĩrauga atĩa, with the royal with the royal seed. Why the royal seed? Tondũ ngoma nĩ amenyaga wona aoya the royal seed, the kingdom is gone. Because here we are talking about loyalty. Yes. Tondũ ya gĩthũngũ ĩraria ũhoro wa loyalty. Na loyalty githĩ ndũĩ nĩ ũthamaki. Yeah. Tondũ kĩrĩa ngoma enakĩo nĩ ũthamaki. Na nĩkĩo Jesũ augaga caria ũthamaki wa Ngai mbere. He took the king, he made a covenant and an oath. Na ndiũĩ kana nĩ ũramĩnyita wega ũrĩa ndĩrageria kuga, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora mũndũ ta Esau na Jakubu, mũndũ ũrĩa warĩ na ũrigithathi nũ? Esau. Esau. No nũ wa woire? Jakubu. Oire nĩkĩ? Kũhĩtũkĩra kĩ? Irio. Githĩ matiarĩire muma? Nĩgetha ngũhe he. Yeah. Na no igua nĩ exchange of word. Muma gwĩtĩkanĩria. Maandĩko makauga it was just an exchange of a morsel. Irio cia nda tu magĩtĩkanĩria, wehe na niĩ nĩngũkũhe. Maandĩko makiuga nake Esau akĩnyarara ũrigithathi wake. Yes. Agĩka atĩa? Akĩneana nĩgetha aheo kĩ? Irio cia nda. Rita rĩa kerĩ rĩrĩa ithe endaga gũthira rĩ, akĩra Esau ũnjethere nĩgetha niĩ ngũrathime. Irathimo cia ũrigitha, Ũrigithathi. Irathimo cia ũrigithathi. Ũrigithathi rĩu ũrĩa ũkoragwo na ũtongoria. Tũraria ũhoro wa scepter. Ũtongoria ũcio, ũrigithathi ũcio, tondũ ũtongoria nĩ wa marigithathi. Irathimo excellent nĩ ya marigithathi. Na nĩkĩo Reubeni arumirwo akĩrwo tondũ nĩ wathiĩ ũrĩrĩ wakwa na wathahia rĩ, you shall not excel. Na gũkorwo wĩ ũkĩ excel nĩ kuga atĩa? Nĩ ũrahota gũkorwo wĩ mbere ya andũ arĩa angĩ. Nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩtherema mbere ya andũ arĩa angĩ tondũ we nĩwe Ngai arathimĩte. Sijui kana tũrĩ hamwe. Rĩu caitani akĩmenya Agĩkũyũ nĩo mena ũrigithathi na nĩo mena ũtongoria wa bũrũri ũyũ, magĩthiĩ magĩka covenant. As the Bible says, they made a covenant with it, that man called Kenyatta. Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ waneanwo, ũgũikara onake no wĩ under a certain power and covenant. Nĩ ta kuga we nĩ ndakũnyita mateka, ndigũkweheria na we nowe mũtongoria, no rĩu nĩ ndakũnyuithia muma, ndakũnyita mateka, ndacoka o niĩ mwenyewe tondũ ndĩrenda ũrũgame hau on your behalf. A vaso ĩtagwo vaso, vaso king, gũkũnyuithia muma wakwa, koguo ũra rule on my behalf, not for your behalf and for your benefit. Koguo ũndũ ũrĩa wothe ũrĩkaga kana nĩ mawatho kana nĩ constitution ĩgĩthondekagwo, niĩ nĩ niĩ determining factor. Kana nĩ watho wa bũrũri ũrathondekwo, kana nĩ magoti-inĩ, kana nĩ kũ. Sheria inatoka wapi? Inatoka kwangu mimi, kwa maana mimi ndio natawala. Koguo inyuĩ you don't have independence ta ũrĩa tweragwo. Kenya got independent. Laws were written from somewhere else. The government is somewhere where we just a voice to declare what it has been made. True. So that is what it would be called wathwo kana gukorwo wi thiini wa ukoroni. Ndũĩ na mamuraka, no ũikarĩire hau wĩ ta mũthamaki, wĩna rĩtwa rĩa ũthamaki no ndũwe ndũrĩ mũthamaki. You kana wanyita point yakwa? Yes. Na rĩu ĩyo tũraria ũhoro wa ũrigithathi ũyũ kĩrĩa wa Ngai, tũkarehania tũkanyitania na ũyũ wa ũthamaki ũyũ wa kawaida. Tondũ maũndũ macio mothe ndũngĩka atĩa? Ndũngĩmatigithũkania ũrigithathi na ũtongoria. Tondũ ũrĩa ũrathimĩirwo ũrigithathi nĩwe ũnengeretwo nginya ũtongoria. Sure. Na nĩkĩo wonaga nginya arĩa maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩigua campaign a Maina wa Njenga makaugaga mũthĩgi ũrĩ na Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Marauga ũguo nĩkĩ? Mararia ũhoro wa mũthĩgi ũrĩa wakira ũgeciria mũthĩgi ũcio mararia ũhoro waguo nĩ ũrĩkũ. Yet Uhuru nĩ aritaire. Yes. No nĩ marauga mũthĩgi wĩna ũ? Uhuru. Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Na ena guo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ anengerirwo the staff. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ? Kĩgongona kĩrĩa. Rĩu ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa rĩu kũrekererio ũtongoria, na nĩkĩo ũrona Gachagua aritũhĩirwo nĩ mbara ũguo. Mbara igakorwo irĩ nyingĩ. Ageria kũhũrana na njohi, ageria kũhũrana na ndũĩ, ageria kũhũrana na kĩ, ciothe cimũrigicĩirie ũguo tondũ the scepter is not in his hand. Kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo the legal power or the right of the authority. Nĩ wanyita? No ũkorwo wĩ mũtongoria but you don't have the what? The legal right of the authority. Koguo we ũrĩragwo ũrĩa ũkuga, but the power right, power privileges, ndũrĩ na freedom ya kũhũthĩra privilege ĩyo ya power ĩyo ĩnayo to govern at your will. Nĩ wanyita point yakwa? Rĩu we wĩ hau gũtekereza, but the decision is made by somebody else. So that is what we are kĩu nĩkĩo rĩu tũrakinyanĩra nakĩo, tondũ mumo ũcio woirwo he Kenyatta. Sure. Nĩ watuĩkire incovenanted the freedom of kingdom, freedom of independence as a nation. Tũhote kwĩyatha, tũhote kwĩikaria, it is dependent. Sure. Nĩ wanyita rĩu ũrĩa ndĩrageria kuga? It is totally dependent. Koguo inyuĩ mũtingĩhota gũikara ũrĩa, no nginya mũhingie masharti. Na nĩkĩo wona mũthamaki ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ, hau Ngai akĩũria atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ anyuire muma rĩ, na kĩrĩa kĩrĩko rĩ, harĩ ũcio wokire akĩmũ-initiate rĩ, na rĩu tondũ nĩ arenda gũthiĩ Egypt, athiĩ akagĩre mũthamaki wa Egypt na mbarathi rĩ, mũthamaki ũcio oka rĩ, nĩ akũhota kũmũruta harĩ mũndũ ũrĩa wamũtuire mũthamaki. Nake Ngai akauga aca, tondũ ũcio rĩ nĩwe wamũtuire kĩ? Mũthamaki. Na ndangĩhota kũ-rebel, tondũ once you have taken an oath to be loyal, you have taken an oath whatsoever. Na nĩkĩo wonaga everybody, every leaders, when they enter into the office, kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo the oath of office. I pledge my loyalty to the government of Kenya. So if you go outside the oath, that is why you are judged. Tondũ uta ithe ndwanyuire muma, ithe ndwaugire nĩ ũrĩkaga ona nona nona. Karĩ kĩ kĩhoaga jeshi? Nĩ muma. Nĩkĩ kĩroha president? Nĩ muma. Nĩkĩ kĩroha kĩrĩa ma MP? No muma. Ko tondũ nĩ wareire muma. Wa gwĩka kũringana na ũrĩa the institutions ĩtagwo the law of Kenya. Na ndĩrona mathaa maitũ ti mega. Ũrerwo mathaa manyu ti mathaa maitũ nĩ mathira. Rĩu ũguo nĩguo gũthiaga. Na ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Kenyatta ekire. Kwendia ũrigithathi wa Agĩkũyũ kũrĩ ũthamaki wa Freemason. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ tũngĩruna tũgĩcoka agĩcoka oroho tũgĩthiĩ Gatundu. Wakorwo nĩ ũririkanaga wega. Andũ makĩnyua muma Agĩkũyũ. Wakorwo nĩ ũiguaga nĩ gwathirwo Gatundu gũkĩnyua muma. Gũkĩnyua muma nĩgetha tũ pledge allegiance itũ atĩ kingdom ĩrĩa yaheanwo harĩa 100% Agĩkũyũ, koguo gũtirĩ hĩndĩ mũgokĩra mũkĩrũke muma ũrĩa mwekire atĩa? Muma ũrĩa mwanyuire kana mũkĩrũke famĩlĩ ya mbarĩ ya Kenyatta. Koguo Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ Gachagua kũbatara kũiga kĩgongona gĩa thakame ya Jesu kĩa Agĩkũyũ rĩu. Nĩgetha twĩrire tũrute Agĩkũyũ muma-inĩ wa Freemason ũrĩa waheirwo mbarĩ ya Kenyatta nĩgetha tũcokerio mũthĩgi wa ũtongoria. Na mũthĩgi ũcio wa ũtongoria nĩguo ũkuĩte kĩndũ gĩtagwo the birthright of leadership. Nĩgetha wacoka kũrĩ Agĩkũyũ rĩ, anybody now from there no atongorie. But as long as it was given on a condition kũrĩ mbarĩ ya Kenyatta, ona mũtũre mũthiaga, ona mũtuĩke atongoria, ũrigithathi nĩguo ũtũmaga mũndũ aheo igai rĩake. Koguo ũrigithathi, ũtonga wothe ũrĩikaraga kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa gwa Kenyatta. Kũrĩa gwa Kenyatta. Tondũ mena condition mekĩrire. Mekĩrĩirwo na makĩrana na gũkũ ĩno ya kĩrĩa wona twagũnengera ũtongoria nawe nĩ ũgũtũhe ũtonga wanyu. Na nĩkĩo ũrona ũtonga witũ wa bũrũri ũrarora kũndũ kũrĩkũ? Tondũ haha tũrarora rũĩgĩ rũrũ rĩrĩa ruokire rĩ, maandĩko marauga naguo mũtĩ ũyũ ũkĩroria mĩri na ũkĩraria maciaro kũrĩ rwĩgĩ rũrũ rwa kerĩ. No rwahandĩtwo nĩ rwĩgĩ rwa rwa mbere. That means mĩri itũ na maciaro maitũ as a nation kũrĩ kũrĩa automatically ũtonga wa bũrũri ũbataire gwĩka atĩ kũroria according to the covenant that was made. Tondũ mwekĩrire ngirimiti ũtonga wanyu nĩ tũrĩ woya. Rĩu inyuĩ mũrĩkoragwo rĩ watu wa mikono lakini mazao ya inyuĩ mũrĩ ngombo. Balothi ndiũĩ kana nĩwanyita. Inyuĩ mũrĩ kĩ? Ngombo. Inyuĩ mũrĩ ngombo tondũ maciaro manyu nĩ maneanirwo ona condition marĩ under an oath. Na ithuĩ rĩu tondũ haha andũ a Kenya, andũ a Gĩkũyũ tũtirĩ na kĩgongona ithuĩ kĩngĩhota kũpingana na gĩkĩ rĩ, nĩho rĩu tũrendwo tume kĩgongona-inĩ. Na hau nĩho Gachagua no nginya rĩu arute magũrũ ngũnia. Aige kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, twambe tume miuma-inĩ ĩrĩa ya Kĩrĩnyaga. Wona miuma ya Kĩrĩnyaga ĩrĩa ya Mau Mau? Tondũ kĩgongona kĩu rĩ gĩtingĩhota gũtũhũranĩra mbara irĩkũ? Mbara ici cia Freemason. Ona Gachagua athiĩ aigĩrĩrwo moko nĩ andũ aya maretwo athuri a Gĩkũyũ, atuĩke gĩtungati, kĩgongona kĩu gĩtimũteithia. Tondũ kĩgongona kĩu nokĩo gĩtũmĩte ciana citũ cikorwo cikĩnyua njohi. Tondũ nĩwamenya githĩ ndũrakĩmenya kĩgongona kĩu na njohi. Yes. Kana nĩkĩ kĩrĩaga githĩ ti njohi? Githĩ tikĩo ũrona andũ aitũ makĩnyua njohi? Githĩ tikĩo ũrona mĩciĩ ĩgĩtigana? Githĩ tikĩo ũrona kwĩna ũmaraya mũingĩ? Nĩ tondũ kĩgongona kĩu gĩtiarĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Na korwo nĩ kũruta magongona rĩ, ti magongona kũrĩ andũ arĩa makuĩte kana gwĩta ngomi. Tondũ maandĩko maugaga gũtirĩ uhusiano gatagatĩ ka andũ arĩa me muoyo na arĩa mekĩte atĩa? Makuĩte. Koguo rĩ, haha rĩ nĩ tũrauma thĩinĩ ngĩrĩkĩrĩria i nĩgetha wakorwo wĩna kĩũria ũnjũrie. Hau nĩ ndĩrenda Tũke rĩu tũrehe mbica ĩno ya kĩgongona kĩa Jesu kĩrĩ na kĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Jesu rĩ, nĩkĩo kĩratũhe the legal right ya kũgĩa na kĩhoto, tondũ rĩu tũtirĩ ciana cia Ibrahim kĩmwĩrĩ. Tondũ as long as the inheritance of the earth is concerned, Abraham was given the heirship. Na Ngai akiuga, it is through you all the nations of the earth shall be blessed. Sure. Koguo oithe witũ ndũrĩ aithe aitũ arĩa makuire ngomi icio. Oithe witũ wĩ kũrĩ Iburahĩmu. Tondũ nĩwe watuirwo ithe witũ wa wĩtĩkio. Na tũrarathimwo kũhĩtũkĩra Jesu Kristo tondũ nĩwe ũratũtua Aisiraeli. Na nĩkĩo ũrona hau maandĩko marauga nĩngatua gathuna karĩa ndĩkahande kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa Isiraeli. Na kĩrĩma gĩkĩ kĩnene gĩa Isiraeli rĩ, githĩ ti Jesu Kristo? Yes. Koguo thakame ĩrĩa ya Jesu Kristo yaitirwo rĩ, maandĩko marauga thĩinĩ wa Bibilia ũngĩthoma 9 na 10, nĩ Paulo nĩ ararĩrĩria ũhoro wa igongona rĩa Jesu Kristo ũrĩa rĩratũteithia ithuĩ. Tondũ nĩrĩo rĩarutirwo rĩmwe na rĩa kũigana, rĩratũ perfect. Koguo rĩu tũtirĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩarutagwo mbũri hĩndĩ ya Musa. We are not in that covenant. Tondũ kĩu gĩtingĩtũteithia. Yes, true. Yeah, githĩ tiguo? Kĩu gĩtingĩtũteithia. Na nĩkĩo ũrona andũ arĩa rĩu maregete kuma kĩgongona-inĩ kĩu kĩa old covenant ya Musa, nĩ ũmũthĩ nginya makanitha-inĩ marahenio. Marahĩngĩca andũ. Tondũ mapasta rĩu nĩ megũgũka na tũgoka tũkahunjia. Toa 10,000. Sure. Ndio tuvunje madhabahu, ndio tufanye hii na hii na hii na hii na ile ingine. Rĩu ũkona atĩ andũ matirĩ marahunjĩrio injiri ya the gospel of the covenant of the blood of Jesus, yes, which is the new covenant. Na nĩkĩo ũrona nginya ũhonokio wĩna thĩna, nginya makanitha mena thĩna, tondũ andũ na ithuĩ ahunjia tũtirenda kuma kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩa the old covenant, tondũ we are the beneficiary. Sure. Tondũ hau noho ngari irionekanĩra, hau noho mĩgũnda ĩronekanĩra, hau noho tũretwo. I'm happy you understand that. Yes. Tondũ ũcio nĩguo nĩguo andũ matarenda kwĩrwo. Exactly. Na ũguo nĩguo ahunjia mataroiga. Exactly. Let people know the truth. Yes. Tondũ ĩyo nĩyo ma. That is the truth. Kristo ũrĩa we. Ĩni. Tondũ Kristo reason yake ya gũka, it was enough for so many things. Exactly. He maũndũ tũbataire gũikara tũkĩmacokagĩra mana kũrĩa thutha. Tondũ hati angĩkorwo no nginya tũmeke then hatiakĩrĩ bata wa Kristo ũgĩũka. What was the need? Yeah. Rĩu ĩyo nĩyo rĩu injiri ĩrĩa tũrahunjia. Because you have to build people in the finished work of the cross. Okay. Because maandĩko marauga atĩ Jesu Kristo igongona rĩrĩa rĩarutagwo hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ mathibindaga macoke o mwaka tondũ rĩtianinaga thirĩ. That is it. No rĩu Jesu oka rĩ, nĩ mwena rĩa kũigana, na Paulo akauga atĩ Roho Mũtheru nĩ mũira witũ. Atĩ gũtirĩ, once you are forgiven, gũtirĩ need any other need for any sin offering. Nĩ kũnjĩtĩkĩria tũkinyie hau. Okay. Tondũ tũhana ta hĩndĩ tũrambĩrĩria rĩu. Ĩĩ, ndaigua twakinya no ta kwambĩrĩria tũhana ta tũrambĩrĩria ningĩ. Koguo nĩ njũĩ tũgwĩkĩrĩra koma. Kiumia gĩũkĩte rĩ, no tũthiĩ na mbere. Amen. Tondũ ũhoro ũyũ wĩ cama mũno. Ĩĩ, na no tũũheane haha mathaa maingĩ mũno. Mũno. No nĩ ũndũ wa mahinda makwa, njĩtĩkĩrie twĩkĩrĩre koma hau, ti full stop, koma. Amen. Tũthiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte, nĩgetha tũtikae gũtigaga point kahang'ĩte na ihenya. Exactly, exactly. Gwĩtĩkĩria ũhoe, nĩgetha ũcoke ũtarĩrie andũ kũrĩa umĩte, mahe namba cia thimũ, na mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra. Ĩĩ, nĩguo. Koguo mũthikĩrĩria wa Barothi TV nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Twĩ haha nawe na tũgũtwarana na ihinda rĩho tondũ Ngai nĩ atũririkanĩte. Koguo niĩ njĩtagwo rĩngĩ, ndacokera njĩtagwo Apostle Alice Mumbi, na hunjagia na ministry ĩtagwo The Vessels of Mercy Church and Ministries, na gwitũ nĩ Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Thaya, na ndĩ mũikari wa Naikuru. And I am apostle to the body of Christ. Yes. Na Ngai nĩ athurĩte na tũrĩ aingĩ to nĩ nyiki, ndikwenda kuga ta Elijah atĩ no niĩ mũtigaru, nĩ gũkorwo ngĩhenia. There are so many people arĩa matigarĩte, kwĩna matigari arĩa twĩho rĩu nĩgetha tũmwĩre ũguo tũramwĩra, nĩgetha andũ mahote gũteithĩka, na nĩgetha andũ mamenye ũhonokio wa ma ti mũritũ, na Ngai ti mũritũ, na gũthiĩ matu-inĩ ti kũritũ. Kwaga ũmenyo nĩkuo gũtũmaga maũndũ I'm actually happy that you're spreading the gospel of Christ. Yes. Tondũ nĩ kũrathiĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Mũno. Ahunjia nĩ mararitũhia ũhoro ũyũ mũno. Mũno mũno mũno. Kũritũha. Mũno. Ĩĩ, so thank you mũno nĩ kũhunjia nguma ya Kristo. Ĩĩ. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 00 248 057. Njokere rĩngĩ 0700 248 057. Na ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega ũguo tũguo twĩkĩraga koma no tũtinekĩra full stop. Tondũ nĩ tũgũthianga na mbere. Na nĩ tondũ tũrĩgĩa na ihinda rĩa kũrĩa kũria ciũria. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Koguo wĩ free kũhũrĩra anytime. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Tũhoere. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩbindi kĩu twakorwo twĩ nakĩo Mwathani na mũthikĩrĩria witũ. Ũmahingũre maitho ma ngoro na ũmahingũre meciria nĩgetha magĩe na ũtaũku kũna, tondũ maandĩko marauga ũmenyi wa ma nĩguo ũhũraga ũkũraga andũ ũkombo-inĩ. Tũrathimanĩre ithuothe, ririkana mũthikĩrĩria witũ Mwathani arĩa mena mabataro mwanya mwanya. Ngai witũ ũromaiguĩra tha, ũrĩa mũrwaru hau Ngai ũromũhonia, ũrĩa ũgereire maũndũ maritũ Mwathani ũromũiguĩra tha. Twamũhoya ũtugi waku Ngai ũromũkinyĩrĩria, tondũ maandĩko maugaga thĩinĩ wa hinya waku Ngai hena kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkana nĩgetha mĩoyo itũ na ũthingu witũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ũrokĩmũrathima mũthikĩrĩria witũ, ũromũiguĩra tha, ũromũhonia na ũromwĩka maũndũ manene. Mwathani rathima bamĩrĩ citũ na ũrathime bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ twaneana Rigathĩ wa Gachagua specifically mbere yaku Mwathani, ũromũtoranĩria na atongoria arĩa othe Mwathani enao na kĩoneki kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, maguta marĩa ũmũitĩrĩirie Ngai witũ ũromatũma magĩthereme, tondũ we ndũrĩ wahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima bũrũri ũyũ witũ na ũtuonekanĩre na ũtũhe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrathime studio ĩno ya Barũthi wa Thayũ na ihinda rĩrĩa he Ngai ũromũrathima na ũromũtuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Good. Ndiĩ kiugo na kĩmwe nguongerera. Thank you mũno makĩria Apostle. Nĩ njũĩ Ngai enda tũkuonana kiumia gĩũkĩte. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũrĩa wa Kristo. Amen. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ngũkũhe namba cia thimũ. Nĩ njũĩ producer nĩ gũgwĩkĩrĩra videos hau na wĩra ũrĩa marutaga na ningĩ ona kũrĩa makĩrĩ. Namba cia thimũ nĩ 0798333000, 0798333000. No macere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hetagwo Karugũrũ, nduka yao nene mũno makĩria ya gũ-supply materials cia Terrazzo. Coke warie nao nĩgetha ĩkorwo wĩna site megũkwenderia materials makũrehere na rori yao macoke magwĩkĩre installation. 0798333000. Nĩ ũkuĩte ciĩgiĩ kũrĩa Nakala Gardens mwena wa Konza ĩrĩa ĩrĩ kilomita 4 kuma gate-inĩ main ya Konza City. A very prime project ingĩenda wĩigithie, tondũ harĩa tũrorete wona tũima hau tũkũ tũkĩendia kuma mirioni 2. Ĩno nĩ ĩmwe ya project ĩrĩa tũrendia raithi mũno, ĩrarĩ ya gũcokia ngatho. Nĩ project itũ ya mũgwanja kũrĩa Konza. Tũrendia 495 cash ũrĩhe na mĩeri 2, and of course 595 installment ũrĩhe na mĩeri 5, a deposit of 100,000 na ndĩtigĩtie haraihu. Koguo ũngĩenda mabu na ũcoke ũhũrĩre thimũ nĩgetha ngũtarĩrie kĩrĩa kĩngĩtũma wĩigithie gũkũ. Angĩkorwo ndũĩ maingĩ megiĩ Konza ngũgũtarĩria kahora. Koguo no ũhũrĩre thimũ ĩno 0798008008, 0798008008, na ningĩ ona noyo gwĩtia nayo mabu na kĩũria kĩngĩ gĩothe ũngĩkorwo nakĩo. God bless you so much. Bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yaani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee, ulipe cash kwa miezi 2, au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.